Kiugo kia Umuthi ukireherwo ni Harvest Investment Company Limited. Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 3 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na shiena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku Umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Nejoi Ngai dariketi nawe, nejoi Ngai datwite shira waku, ona korado no marekie shira nawe, ona korado no matua mahana atia, iguru ria mutorera waku mundu wa Ngai murata wa Mwathani. We niwe Ngai arenda kuhuthira, na we niwe Ngai Amurite. Gutira makania shira matua romena mukuka na gicambio kana kenyararo, we niwe Ngai Amurite, na gitumi kia Ngai akwamure nigetha ukahonokia itura rianyu. Biblia kauga thiini wa kiambiriria ni kwari na muthuri umwe wetagwo Jacobu, nake ni ari na ciana 12, na Biblia yuga ciana ici igiturania hamwe nginya gugikinya hindi ndungata ya Ngai wetagwo Joseph agitua matua magutaura kiroto kiria arotete, naguo rumena rukiingira, naguo kimena gikiingira thiini wa mucii wa nginya aria maciaranĩirwo nake magitua matua makumuraga, magitua matua makumunina. No Biblia yuga matana munina Ngai agithugunda njira o yothe gukiumira Aishumaeli matoikaine kuria maumire, matoikaine kuria mathiaga. Na Biblia yuga hindi Rubeni auga maikiri maini, hindi makiona Ishmaeli magithi makenderia Joseph Aishumaeli aria. Ndende gukwira ata mundu wa Ngai ndende gukwira we niwe Ngai athurite, we niwe Ngai acagurite, we niwe Ngai arenda kuhuthira. Gotira makania gacira karia ugereirio, gotira makania wero ria we thiini waguo, gotira makania ruo ruria we thiini waruo. Kiria kio ni atiriri, we niwe Ngai Amurite, we niwe Ngai acagurite gatagati ka ciothe oguo wothe magwikaga, oguo wothe makugerageria. Tondu njui ni ndiariria andu haha, mundu ugereirio ruo, mundu ugereirio gicambio, mundu ugereirio kumeneka, mundu ugereirio ruo runene, mundu uraigwa ndangithi na mbere ringi, mundu uraigwa ni akuruma nginya muthenya uria aciarirwo, mundu uraigwa haria ri ndari haria endaga tondu wa haria aingiririo ni andu, na kio etua tondu twekithagia mathabu ni mwarimu agatwira there is something known as odd one out. Ona we no wakinyira handu mundu wa Ngai ogite kana okihita odd one out. Na uno Joseph ari tondu nginya aria nyina magithi kurihithia we atigagwo muci tondu ndaramenya undu aya uria mareciria. No andu aya matiamenyaga, ona Joseph ndamenyaga Ngai niwe acagurite, na ndoka gukwira we niwe Ngai Amurite. Nita kuria kwa Daudi andu ni monaga magereire muno, andu ni monaga maikarite wega, ona Daudi akiringithania na aria metanagio nao, aria maciaranĩirwo nao, aria matwaranaga nao, agetua odd one out. No Biblia yuga Ngai agĩũka gũitanĩria maguta. Samueli akirora andu agithi guitiriria akina Eliabu, arionaga mena icoka, arionaga mena hinya, aria monaga mari athomu muno, aria monaga magereire muno. No ni ngote ya Ngai wa kigongona uria ugaga uyu niwe ndiamurire. Na no ndende gukwira mundu wa Ngai utanamba gutua cira, utanamba kwiringithania na aria angi, utanamba kwinyarara, utanamba kwiruma,
utanamba gwete utanamba kwinyarara mundu wa Ngai thikiriria ni tondu ni kuri Ngai uria gucagurite uria kwamurite ndoka gukwira we niwe Ngai ahariririe ukahonokie bururi wanyu niwe Ngai ahariririe ukahonokie nyumba yanyu we niwe Ngai amurite ukore family yanyu ikombo-ini gutira makania haria magwikirite gutira makania mari uragerera gutira makania ruo ruria uragerera gutira makania riboti ire mena iguru riaku ne kuri aria makoe ndukaumira makurumithanagia na murimo waku makurumithanagia na wonje waku makurumithanagia na uria makoe nginya aria uciaranĩirwo nao gutire mundu ugutaragirira we mundu makuringithanagia tondu ndwathomire kana uria makoe kana makwira ta uria Daudi erirwo ni aria nyina erirwo ni tukoe uria wikagirira ni tukoe uria wikimenyi ni tukoe uria wetuaga no Daudi akemera aca nie ndoka honokie family ino murato wakwa murato wa Mwathani we niwe Ngai arenda kuhuthira uhonokie family yanyu we niwe Ngai arenda kwamura uhonokie itura ryanyu tiga kwemena we niwe Ngai athurite tiga kwenyarara we niwe Ngai etete tiga kwete we niwe Ngai acagurite thiini wa family iyo na nikio ndoka kurekereria grace ya Ngai iguru ria muturire waku nikio ndoka kurekereria utugi wa Ngai iguru ria ritwa riaku tondu we niwe Ngai acagurite tiga kwirorania na aria angi ona mangikwendia makwenjera irima iriku makumene makunyururie maguthure thiini wa itura rianyu ndoka gukwira we niwe Ngai acagurite muru wa baba mwana wa ithe witu utanakua ngoho ona utanikia moko tondu waria magwikire ririkana we niwe Ngai akwamurite ucokanirie family ino we niwe Ngai amurite uhonie mucii wanyu we niwe Ngai amurite ucokanirie mucii wanyu we niwe Ngai athurite unyitithanie ciana cianyu abotige kuona uria magwikire abotige kuona uria magutwiriire abotige kuona kuria makwenjeire marima mariku we niwe Ngai acagurite iguru ria muturire waku nigetha uhonokie no wege na haja ya family yanyu murato wakwa murato wa Mwathani atikira gwitikira Ngai akuhuthire we niwe Ngai athurite we niwe Ngai amurite we Ngai niwe acagurite gatagati kaingi nigetha honie mucii wanyu Ngai akira Josephu ona makwendia Misiri ndukarihirie na ndukameke uru we niwe Ngai acagurite we niwe Ngai athurite murato wakwa murato wa Mwathani abotige kuona uria magwikite abotige kuona uria magwitaga abotige kuona uria makwenjeire irima iriku abotige kuona uria mekire ciana ciaku abotige kuona uria mekire muturire waku kana itura rianyu kana uria matumire andu anyu mameneke no we niwe Ngai acagurite nigetha honokie itura rianyu nigetha honokie aciari yaku nigetha unyitithanie family yanyu nigetha kugia na anja na kugia na riumirira ndoka kurekereria utugi wa kurugama kanya-ini kau Joseph akiraria ithe mwabangire gwika uru no mugiciragia ni uru mwabangire platform nigetha ngamuhonokia murato wakwa murato wa Mwathani ona ngikondo rikiene na nduri rucio rwaku we niwe Ngai acagurire na githura gatagati-ini ka family yanyu ukahonokia ingi no ukahonokia nyumba yanyu reke nguhoere ni tondu Ngai witu niwe acagurite gaturume ka uthingu muthamaki wa riri nindagutia na ndakwambararia nindakugoca ni tondu wi mwihokeku wiotanogaga ni gwitwo withuragira no gecagurira Mwathani aria wihamurire na tondu aya nio wecagurire mahuthire ihinda riri nigetha Ngai mahonie family ciao mahonokie itura mahonokie nyumba yao thiini wa ritwa riaku itheru o family ni wambararagia mundu umwe thiini wa family nigetha honokie family nigetha kure itura na nigetha honokie nyumba yao Ngai arokwamura na guitiriria maguta Ngai witu arogwika maundu mega nie ngwaragia nawe yetagwo mutungatiri Anthony Garuya kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kuria Gitengera thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na mukawa wa Nini Mall Hotel ungere kunginyana namba ya thimu ni 0710 180 200 Ngai witu niwe acagurite na agaguthura.
gatagati-inĩ kaingĩ. Amen and amen and amen and amen. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.